ni etikia ndini ya Kihindi arĩa manyitanĩire harĩ kũhingũrwo kwa hekaru ya wĩtĩkio ũyũ mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu. Muriungu wa gũkũngũĩra ũrĩa ũrarĩkĩrĩire thutha wa thikũ ithatũ harĩ etikia ndini ĩno ũkagwĩtwo ta ikinya rĩa kuonania gũkũngũĩra hekaru ĩngĩ ĩrĩa rĩwe gũkorwo ĩrĩ kĩguni to kũrĩ etikia ndini ĩno ĩndĩ gũteithĩrĩria nginyagia aikari na motungata ma gĩthomo ũndũ ũmwe na ũgima wa mwĩrĩ. Basically, building a temple for a Hindu is very, very important. In our scriptures, it says that when you build a temple in your local village, in your local town, it increases